Nĩ thoko ya ihinda iria onjoria Gĩkomba makĩte thutha wao kũhothania kũgũra mabati na mbaũ, gwĩkĩra thitima, wifi na cioro. Rĩrĩ mĩhang'o ya waki wa thoko njerũ irathiĩ na mbere, no maratarĩria mangĩgakinya haha ndwarĩ ũndũ mũhũthũ nĩ ũregani ũrĩa warĩ gũkũ. Nĩ twaciragia tuoka ta gũkwaga wĩra kana ta customer aitũ makũra, no tũkĩcoka kũria rais tũramabatara nao nĩ maratũbatara, koguo tuoka rĩo nao nĩ metĩkĩrire gũka. Nĩ monaga nĩ ta thoko ya Gĩkomba nĩ kwenda ĩrenda kuoywo, gweko kwarĩ na propaganda nyingĩ mũno atĩ thirikari nĩ kwendia yendetie. Nĩ mahingũkĩte na gũtarĩria kĩrĩa kĩarĩaga kĩngĩ, makiuga thengia wa ũregani wa waki wa thoko njerũ na gũthario gwa ibanda ciao. Njatũkano nene nĩ ĩrĩa yarĩ gatagatĩ ka onjoria amu kwĩmokĩte gũkũ mĩaka ya hau kabere, na nĩ marĩkĩtie kũiyũkia ibanda iria makomborithagia, na kũmomorwo gwa ibanda icio kwahanire tarĩ gũtuithio nyama ĩkanua. Arĩa makomborithagia iwanja matingĩendire kũruci tondũ na marutagĩra wĩra ĩyo ya gũkomborithia iwanja tĩri-inĩ wa thirikari. Otherwise traders nĩ metereire mũno kuona harĩa tũgũthiĩ tondũ tũtiarĩ na option. To mita thata nĩ riperiani nĩo mũtingĩarĩrĩria na thirikari. Na andũ a thirikari gũkorwo magĩtũcerera na magatũtarĩria ũrĩa kũrathiĩ na mbere, na nginya gũtuonia mũbango ũrĩa menaguo gũtwakĩra thoko. Rĩu andũ nĩ mathiĩte mangĩinĩte confidence. Marauga thutha wa gavana wa Nairobi Johnson Sakaja kũrugũria waki wa thoko ĩno, mwĩhoko wao nĩ atĩ thirikari nĩ kũiga kĩĩranĩro kĩu na ĩmĩrĩkie thĩinĩ wa ihinda rĩa mĩeri 6 ũrĩa merĩirwo. Mtuamini, siwezi waletea mradi ambao ni mbaya ama itawaumiza. Hakuna kudhulumiwa, na wote ambao walikuwa wanauza wote watapata nafasi yao hapo, ama ni aje? So kama kuna mabroka pahali wanafikiri wataingia katikati, wasahau. Kũringana na mũtaratara wa waki, yagĩrĩirwo gũkorwo ya ngoroba 3 mwena ũmwe na 4 mwena wa thutha, ĩkĩhokwo gũkorwo ĩkĩhonia kĩa mathĩna ta ma mĩaki ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩoneka Gĩkomba. Mwaki nĩguo twete thĩna Gĩkomba. Tũngĩrĩ andũ atongu mũno kwa gũtiko mwaki, no rĩu orĩrĩ wathiĩ kũgĩa mbeca ciaku cia wĩũkĩrĩrie ũcio mwaki, orĩrĩ wathiĩ kwĩũkĩrĩria ũyũ mwaki, tũtamenya mwaki umaga kũ. Koguo nĩ tũrehoka mũno gwakuo mĩaki nĩ ĩgũthira. Nĩ ũkorwo na indo ta kĩrĩa kwa mĩaki nĩ ĩrehoteka gũtuĩka contained in case nĩ kwahĩa na ũrĩa Gĩkomba tũragehĩte. Thoko ĩno nĩ what we call linear market, na thoko nĩ ĩrakwa. Thoko ĩna floor 3 na block ĩno tũrĩ nĩ ĩkũthiĩ na floor 4 na floor 4, no icio ciĩngĩ nĩ ithiĩ floor 3. Kwĩna amenities ta cioro nĩ igũkorwo kuo, nĩ gũkorwo na karoom ka security, na in between the blocks kwĩna barabara mwena wa in between the blocks, mwena wa mbere mwena wa rũĩ kwĩna njĩra ĩvau, mwena wa vuva still kwĩna njĩra. Mongereire atĩ mwĩhoko wao ũrekĩrwo hinya nĩ wathi mwerũ wa kĩharo kĩrĩa mariganĩtie gĩa Kamukunji grounds, kĩrĩa onakĩo kĩrakwo mũtaratara-inĩ wa gũthondekera njĩra rũĩ rwa Nairobi. Makiuga mwĩhoko wao nĩ atĩ rũciũ rwa Gĩkomba nĩ rwega gũkĩra harĩa marĩ. Ingiuga o ta ũrĩa maratũ ahindire magerie kũruta wĩra o na ihenya, ikiuga ikinye mĩeri 6-7 makorwo nĩ marĩkĩirie gũtwakĩra thoko, na makĩria moguo wothe rĩ, ona policies iria i-affectaga mũtumba rĩ, tũngĩhoya na thirikari ĩthiĩ na mbere gwĩtĩkĩria biacara ĩno. Harĩa ũramenya rĩu haha warũkĩtwo nĩ haku, gũtirĩ mũndũ ũgoka kwĩre kana thirikari ĩngĩ ĩgoka yuge ningĩ anga umai anga nĩ gwaka anga nĩ mita. Rĩu nĩ twaimano na ũhoro wa rũĩ, na ithuĩ tũgĩe na thoko itũ ya andũ onjoria a Gĩkomba a mũtumba. We nĩ andũ aingĩ meherio thoko, kaingĩ nĩ kweherio mweheragio, no nĩ tũra-imagine ithuĩ nĩ matũrorire magĩtũthamĩria gũkũ, magĩtuonia harĩa tũgũthiĩ, kuonania marĩa ona bata na ithuĩ o tũrĩa twĩna bata nao. Koguo nĩ tũkenete na tũrahoya mũno ũrĩa matũrire nĩ magũtwakĩra matwakĩre. Tukiuma gũkũ marauga kwa ihinda rĩrĩ ngoro nĩ horeru, amwe agũri matinora ona macenjia thoko, makiuga marũrũ na marakara marĩa marĩ namo mangĩrurumũrwo thirikari ĩngĩaga kũhingia kĩĩranĩro kĩayo. Makiuga o kĩroko maraikara magĩikagia maitho kuona ũrĩa waki ũcio ũrathiĩ na mbere. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Janga wa Wambui.